Yes, Jaroge, good morning. Good morning, Kamau. Wethayo. Wethayo. Rugongo rwitu kwethayo no kuri ona mbu. Tondu andu aingi aria tuyaine na amwe ona agikuyu aria maratuthikiriria ri matiagite kuhutio na njira imwe kana ingi ni mutino rironekire kuria mwena wa Mai Mahiu mwena wa Kijabi. Mutino moru muno muthenya urari wake hakinene muno andu aitu makihatwo ni muyuro uri uracungiriirie gatheti kinjira ikuo cia makiria ma andu 46 na indo cia mbeca nyingi muno guthukangio. Ithuĩ aria tuikaraga kienda no turehuga no turarora kuri irima-ini kuria muikaraga uria kuhana niguo na Kamau andũ maikaraga kianda ikono ikaraga handu hena ndemu kana handu he njira ya mai tondu mai ni moe njira ni mari njira ya moe iria matuire mageraga miaka na miaka no gigeria kumihingiriria iguke momore nyumba yaku na magere haria magi tondu mai ni mari hinya muingi Ngai ni mwega hindi ciothe na hindi ciothe Ngai witu ni mwega ona kwi mbura eno iratunina. Mungu ni mwema kila wakati na kila wakati Mungu ni mwema hata kukiwa na mvua ya masika. God is good all the time. And all the time God is good. Haya, leure mundu cha uswa sabali. All the time. Yes. Haya, cha uzarugate sabasaba. Cha uswa sabasaba arajira kamuhari the Thafuri 46 kamuhari ka mbere. Tareke nyandike tondu Thafuri etagwo na githungu Psalms. Na dimenya amekirie pio hau mbere yake. Ni Psalms na Psalms ni ajetie na P. Ni rwimbo Daudi ainagira Ngai ni Suleimani ni kwirira mainagira Ngai Thafuri na Suleimani no ni kwirira Ngai wagwa ke Thafuri 46 kamuhari ka mbere ikoiga Ngai niwe murahiro witu ninge hinya uria twangagira akoragwo uteithio muno wa hingo ya minyamaro nanyita hindi no kwena akoragwo ari hinya hindi yake na uteithio makiria hindi no kwena menyamaro ati Ngai niwe muraho witu twagirie gukorwo tukirora Ngai na tugathi kwi Ngai na tukegitia niguo na tukamucokagiria ngatho hindi Bishop Harun Garuya Bishop Papa Garuya Junior na njira Ngai egocithagia agika uru na agika wega ati ona kwikuru oguo Ngai ndegutiga gwitwo Ngai na ndari hindi agatiga gwitwo Ngai na eguturario Ngai. Ogira gatheti ya Daily Nation turerwo muthenya wa kiumia andu matura ma Jerusalem na Kamushiri kuria Mai Mahiu matindire kanitha-ini muthenya mugima makigoca Ngai magicokeria Ngai ngatho angĩ nao magitindania na endwa ao macereire angĩ nao ni macereirwo ni family angĩ nao ni macereirwo ni arata kou matura-ini ma Jerusalem na Kamushiri amwe nao makihuthira muthenya wa Sunday muthenya kana Sunday hwaini kuhariria ciana tena ikoroka kuhingura cukuru muthenya wa ira matekumenya atiriri makihariria maundu macio mothe magiceranira magikenanira na makinyuanira ati gikuo kimangetheire haria rugongo handu heho hekio muhunguru kironganagia mai na ni kwarutitwo mukana hindi imwe gukirwa ati muhunguru ucio wina mai maingi na no uhure mai makeyuga Kamau nginya marahota gutharia muhirigo uri rariho na nginya wareri hwaini andu magithie toro matekumenya ati gikuo kirerete ta nderi metorori mai kuma muhunguru ucio warikia kwiyunga uguo oigari macio matuthura tigo uguo nginya ngaria ciageragera barabara ya Mai Mahiu ciothe igikuo wakorererwo bara ni gukuo wakuagwo mete iramunyuragwo muti utangeciria no umunyurwo ni mai mehinya muno ndona mete uria gwete guku muti ukamunyurwo kagwa gugikia ira rucine na niturakehirwo horo turia mbere ni mundu gwitu aningige nyamu andu 46 ni marakuite indo cia mbeca nyingi muno igathukangio na nyumba ikahatwo na Kamau ni uhoro ni maundu maratugaga ma nature mai hatiri handu hati hinda ria ku blame na niki nene chera aruta wira wayo na ndirona kwina andu ange 100 ria eri mari thibitari ya Mai Mahiu na thibitari ya Naivasha aya ni andu itu ona kuratuka kwa andu mandikithitio mataramenyeka kuria mari taru ukorio kwanyu murari andu 100 nyumba ino yakomire andu 100 wagwe acio the yandikithie na ningi muno mataroneka iyo ni gatheti ya Daily Nation gatheti ya The Standard ni ratira muyuro wa gikuo nayo ya bicha ya ku Mai Mahiu uria kurari ona gutuka mohoro maya rutwe namo na andu ni makimonete no to ne gatheti turamuramura no tucokere ndeto ici
kwina andu 150 marathire thibitari ya Mai Mahiu kurigitwo na andu 25 marathire thibitari ya Naivasha. Makiria mandu 45 nio marakuire kumana na mutino uyu wa kiguo. Na reke ngwire kama u ni uhoro wake hai tondu menye na tigo guhe na dam igi ni meritwo anogwa a Kenya residents near Kijabi Dam were warned about rapidly rising waters but no action was taken. Andu ni mahetwo mukana makerwo kimuhunguru ke haria nikiro batari dam one nikirongania mai handu githike thechwo gigikurukia mai kahora njoro kwa githiji tugikira no action was taken. Ithuĩ a Kenya twathiaga kuhura mbica hau na kwirorera. Nona kama hari ona kaundu turenda gwika he undu ona nature ratuthomithia turita a Kenya. Hari maundu ratuthomithia. Twahuraga mbica tugitumaga Facebook. Ndironire ka Facebook ari yo iguketherie. Ndironire mundu ngiandika social media kaiga atiriri ati turerwo tuthame no tutirerwo tuthame tuthieko. Ruke yuri atiriri kama una let's also reason no ko reason gwe fata ugireka kwehera ri ugwati woka ri thirikari ndikare mone guguthika urorio urerwo thame uthieko utangikiaga gwa guthamira hindi yake ngokita gikiri kama uri kana hindi ya mutino toyo ri indo iria tukorogo nacio ta thimu na ngari na mithikiri na nyumba ri niciagaga bata kindu gia bata gia korwo ari muoyo ni muoyo waku na nikio minister wa githomo aroiga atiriri mutiga kumunegenera ati ara ugire cukuru itikuhingurwo tuko araugire ugo ni undu wa mioyo ya andu muoyo ni wa bata ukira cukuru yes muoyo ni wa bata gukira kiria giothe wina kio ona ungikirwo ona thukuru katutarahingira thukuru mwaka mugima miaka iri hindi ya covid ona irahingurwo ni kithaici taruta imagine God forbid mutino ugikika haha bathi cia isikuete ciana igiri matwara cukuru haha ona kindu tagike giuke bathi yure ciana ona nikwenda gwikirwo watho ciana itigacoke gukuona bathi cia thukuru utuko na nikadoragia atiri kamau and I used to ask this question mwana ararutwo Kiambu atwarwo na guko captain guthoma niki mwana waka udaga area yo no yathome yo magacemania university aikoro no nginya mwana arutwo atiaga ati ni integration ni tukwenda twike undu umwe turita muingi wa bururi twakanio tukaigua mwana ararutwo tuhogagia ciana citu kuma uko tugacitwara kundu kuraihu na githomo kiu arathi guthoma kuuri haria ha mucihe na thukuru oteyo no thukuru yagakorwo ti njaga ta kuria mwana ucio arathi. But now the problem is tuyuria atiriri what can we do about guthondeka thukuru iria ciaku twambe tunyihirie ciana riri thabari cio tuku tondu thabari cio tuku ni ugwati haya nuonete mitino ikioneka nginya utuku nuonete nikioronire riri kwerwo ciana itikaroke thukuru irari andũ manatesekire ne matoraga ciana kundu kuraihu muno eta taruka gore mwana rima gukwa athie mwena ungi amwe ne marabukite migithi kana kuria SGR makabuka acio ngene marabukite bathi cia icio cia guthie thabari ndaya itaruga goni kuma Nairobi thie Western na goni Western guka Nairobi kana goni Nairobi guthie Mombasa so nona kuria andu marake inconvenience ro riu ri marero atiriri ni minister muoyo ni wa bata gukira inconveniences niguo cietagwo na ni ndira mu support 100%. Koguo tutige kunegenia waziri arekire uria kwagiriire twakanio ri ni tuigwe tau ndironire na sorry akadewete yorimu ndioni yorimu handu andu marero mutigakirire hau ti hega mundu kana pick up akauga no ni ndito ne gukira ndaramenya no ruma ndungimenya ni haha irima na haha na athe aca thina ukaga riri nona gari kuguru kwayo kwena mirukiri gutikinyaga thirami kureraga mai iguru koguo gutwarwo ni mayo na ina uriture wothe ngihota ni ndagika riu tondu ndara mai ni maiyuru na nduramenya na mokite merevu amwe ndamenya ni haha hekite atiri riu aragithie na pick up yake irakora kirima irainama acio no ni marero mutitige njoroge ugenda mundu cio riu hau ni ucio wena mahitia urerwo ndutige ugathi handu kerwo thie kahora urerwo nginya thi kahora no ungiaroka wa itathi kuhoria mwaki agathie mbere agakora mutino ugakora andu marugamite tondu haria mbere ni mona hena ugwati we ugoko mahitukite ai ona haria kundu kumwe maundu maitu ni kama ni uragweta cigo cia bata muno ni ithue twagirie kwamba kwiyuria we awi ni mundu ma ni mehia ma mundu demu ino ya Kijabini gwatuikite no ihure no tondu bururi no ciuko kwario kwaragio ri no action
no kwaria tu kuna mai maige mekoreire maine no kwaria no hatire hatuero yo Njoroge muno ni muthito kona mundu etagwo Wilson tuko tugithomithia andu horo wegi horo wa umenyereri barabara-ini na Wilson ni arutaga wira kuria kambuni etagwo Direct Insurance na miona Direct Insurance ndamona andu acio neto ni tugukorwo nao guku thiini wa studio tuko na Wilson nigetha tuthomithie horo wa umenyereri barabara-ini na kiuria giothe mundu aikorwo nakio kigi horo wa insurance tondu taru no na maundu ta maya no tuyurie guthiaga atia thengio muno tugukorwo na ni na mheshimiwa wa James Gakuya mubunge wa Bakasi North turore mathina maria magumire tauni ino ya Nairobi amune ohutie muno ni muyuro na riu Kiambu no ndo wa Mai Mahiu kama ndire family cia andũ arĩa matigĩtwo nĩ andũ ao tukamera poleni sana na Kenya aikorwo wikaraga hakuhĩ na rũĩ kana wikaraga hakuhĩ na demu kana kũndũ kũrerwo kwĩna kũgĩa na matuĩka urerwo wetha uthame urerwo uthame thirikari irakwira uthame wehere pio wambe uthie handũ safe utanamba gwicira horo wa indo iria wina cio tondu mundu regu arerwo kama uete athame akaiga ati irerwo thie ku ni agireirwo athame ona kwetha handu cukuru handu iguru kanitha handu iguru gutikiaka handu mundu agethamira gutikia murata ungekuhe oraro wa thiko igire mburi ona yambe icenie reke tutuike andu a kuigua uria marerwo reke tutuike andu a gwathika amutwaga kuigua uria turerwo Gikuyu oigire murega akirwo ndarega akihetwo tuthie mohoro-ini asante ni wega muno ni undu wa guthi na mbere guikarania na ithure ke guthomere mohoro maitu na njira nguhima ithaa riri ria thinashara na ritwa rĩa kwa ni Njoroge wa Githiji demu ya kwiyumba irima-ini mwena wa Kijabi irarokire kuna kiroko gya gukia muthenya wa ira na iracungiriria ikuo cia andu 71 gukinyeria riu na makiria ma andu angi igana rimwe magakinyio thibitari-ini itiganite mwena wa Naivasha kwa mukiro rigitani mutino umanite na uingi wa mai ma mbura irathi na mbere na kura icigo itiganite guku bururi-ini ndeteno ni ikiritwo mukonde ni murugamiriri munene wa ruhonge rwa kung'ethanira na mitino wa kaunti ya Naikuru Joyce Nsese waithira wa Duati ari no horo cio makiria hinya wa mai maria mathereririe matura matiganite maria mari muhuro wa irima cia Kijabeta kwa Mkorea Kamushira tauni ya Mai Mahiu na Georges ucungiririe kucia andu matanyihire 71 gukinyiria riu na angi makiria maigana rimwe magakinyio thibitari ni itiganite mwena wa Mai Mahiu na Naivasha kwa mukiro rigitani na yahura ni sababishite hathara tari onekana ni andu ituri aria Mai Mahiu kumaria Mai Mahiu yombirwo tondu ikuite misia andu yothe rũĩ rwakua misia andu yothe na rugakua andu aingi muno makiria nginya ciana twitoro ni tuiguire mururumo munene muno wa mai andu mokira aria maiguire mokira na aria angi makorirwo ni mai mau metoro magikuo ni mai mau andu makua maji imekuja imebeba kwa mama fulani so kutoka kidogo hivi kufika na sababu mimi nakaa hapo karibu na Georges ni penye tumetoa watu 6 so nikaamka saa 9 nikabeba watu tukachukua nilikuwa kwa gari ya ya polisi so nimeenda trip 5 tukabeba watu saizi trip ya mwisho tumebeba watoto 4 mama 2 na mzee mmoja Kihumo kia mai maya marerikana kuma demu-ini ya kwiyumba irima-ini cia Kijabe kumana na mburere rathi na mbere na kura maria maunire kiroko gya gukia umuthi mathaa manini thutha wa ndaraca iria nyitithanitie Kijabe na Mai Mahiu gukuo ni mai no mihango ya gwethana na ngi no irathie na mbere matinga ma murona maragerio gucaria miri dicie guku andu akene hani mokire tondu turagikiria ni wona ngari cikinyite ona Naivasha ni marenda makimambe maklie vareno nigetha ngari ciambiririe guthi ni turahoya honge ciothe iria ingihota guteithĩrĩria ciũke na nigetha tuhote guthie rũĩ rũrũ na kĩanda ona na igũrũ tukiroraga andu aria magikorwo hihi meku gatagati na tuhote kumateithia uyu ni undu takariganira ngoro-ini na meciria kuri family nyingi amu gukinyiria riu family 49 ni ciandikithitie andu ao aria mataroneka ngero ya mutino uyu ni irainainia ngoro cia andu aingi kuona ikuo ici ni cikirite mutino uria wekikite o ta uyu wa demu ya Mansukul Patel iria yaunire muthenya wa gatatu tariki 9 mweri wa gatano mwaka wa 2018 na kuraga andu 47
ngiribotera Inoro TV ritwa riakwa ni Waithira wa Nduati. Nĩ wega mũno Waithira wa Nduati. Kaunti cia Kiambu na Kirinyaga nĩ cihutĩtio na njĩra nene nĩ mwaraho wa maĩ kuma gĩcigo gĩa gatagatĩ ga bũrũri. Mbura ĩno ĩtanyĩtwo gũthiĩ na mbere na gũthandana. Mũingĩ ũkĩũrio kwĩgitĩra makĩria na arĩa marĩ ũgwati-inĩ mathame na arĩa makuĩte mũtino-inĩ wa gatarũ mwena wa Konapunda kaunti-inĩ ya Tana River nĩ makinyĩte atatũ. Gĩcimo Joseph nĩ mwandĩki wa mohoro na rĩ na ũhoro ũcio makĩria. Kuringana na ruhonge rwa mutharaba mutune mĩciĩ 1655 niyo ihutĩtio nĩ mĩiyũro ya maĩ thĩinĩ wa gĩtaro gĩa gatagatĩ wa bũrũri, kaunti cia Kirinyaga na Kiambu ikĩhutio na njĩra nene. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa ruhonge rũu gĩtaro-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri Mary Kariuki nĩ warutĩte riboti ĩno akĩũria mũingĩ wa Kenya gwĩthema na matũũra marĩa marĩ ũgwati-inĩ wa kũgũmĩrwo nĩ mogwati ma mũiyũro ya maĩ na matuĩka ma tĩri. Famĩlĩ iria ihutĩtio nĩ mũiyũro wa maĩ harĩ counties icio 4 ndagweta nĩ mĩciĩ 1655 acio amwe ao nĩ mahutĩtio biũ makarutwo mĩciĩ-inĩ yao, no amwe ao nĩ arĩa maĩ rĩngĩ maingĩrĩte mĩciĩ yao. Nakuo kaunti-inĩ ya Tana River andũ atatũ makuĩte na angĩ makĩria ma 20 matiramenyeka kũrĩa marĩ thutha wa gatarũ karĩa karamakuĩte gũtonyerera rũĩ-inĩ rwa Tana River hwaĩ wa ira. Arĩa marahonokirio mutino-inĩ ũyũ nĩ 12 na maramũkĩra ũrigitani thĩinĩ wa thibitarĩ citiganĩte taũni-inĩ ya Garissa. Kile ambacho pia imechangia madhara haya ni control. Wale wenye biashara wanaangalia pesa zao. Mtu kama na 1000 angalia idadi ya watu ni kiasi gani ndio pate pesa, ndio anajaza watu kwa boti. Serikali national government wamezembea kazi. El Nino imekuja imeharibu barabara hii December. Wanasema contractor ako ground. Mpaka leo 4 months kama ongeka maram haingetokea maafa leo hivi. Ile boat kitu ambayo imefanya imezama ni overloading. Hakuna kitu kingine, ni overloading. Kuria kaunti-inĩ ya Laikipia mũingĩ wa gĩcagi kĩa Mai na mwena wa Nyahururu nĩ mahithũkĩtie mwĩrĩ wa mũndũrũme ũmwe wa ũkũrũ wa mĩaka 54 na ũrĩa ũrerĩkana arakuirwo nĩ kĩguũ kĩa maĩ hwaĩ wa ira. Rũu rũraumire na rũgongo gwĩciria rũthingĩkanĩire kuma na kũrĩa rũgongo. Rũu rũgoka harĩ rũrokire rũhutĩtie indo na boci rũhutĩtie indo iria cina kũrĩa. Makũmbĩ rũroka rũmomorete. Nakuo gũkũ mũciĩ wa Nairobi mĩciĩ 10 nĩĩtobokereire itũũra-inĩ rĩa Evergreen na andũ magathamio nĩ maĩ. Gũkĩrĩ ũguo aikari aya nĩ mamenereirie ũrũgamĩrĩri wa kaunti ya thirikari ya Nairobi nĩ ũndũ wa kũmomora ngiri cia mĩciĩ yao magĩethera maĩ njĩra na mũgitĩri megũthiĩ. 3 of our people were taken to court yesterday that they were interfering with the work of the Kanjo, because if somebody comes and interferes with your land, you're supposed to stop and just look. They were taken to the Kanjo court. We're in court today. These houses are uninhabitable. The water cannot recede down if it continue raining, even if they make a 10-20 feet trench. That water will not go. Handũ-inĩ ha Inoro TV ndetagwo Gĩcimo Joseph. Nĩ wega mũno Gĩcimo Joseph nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Aciari na arutwo amwe arĩa matarakinyĩirwo nĩ ndũmĩrĩri ya rũhonge rwa gĩthomo rũkiuga atĩ thukuru itikahingũrwo kana ikahingũrwo mwambĩrĩrio wa kiumia gĩũkĩte tarĩki 3 mweri wa 5 no ti mũthenya wa ira nĩ marekoraga matukanĩirwo mũciĩ mũnene wa Nairobi thutha wa gũkinyĩrwo nĩ ndeto ĩno. Thengia wa amwe ao gũkorwo matumĩte thabarĩ ndaya marorete thukuru. Gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu riko rĩa Kamandũra rĩrĩa rĩrugagĩra arutwo makĩria ma 10,000 rĩratigirwo rĩkĩheana irio kũrĩ aikari a itũũra thutha wa arutwo kwaga kũroka thukuru. Njegabo mwandĩki wa mohoro nĩ ũrĩ na riboti ĩno makĩria. Thengia wa amwe ao gũkorwo makuanĩtie nangĩ mokĩrĩte ngũkũ ya mbere gĩkũga na gũtuma thabarĩ ndaya mũciĩ mũnene wa Nairobi marorete thukuru. Thabarĩ ya arutwo aya ĩgũthiragĩra ceceni itiganĩte cia ũkui thutha wa kũmenyithio ministry ya gĩthomo nĩ cenjetie mũthenya wa arutwo gũcoka thukuru. Tuonire kuma mathaa kenda cia 10 cia ũtukũ nĩ tũkuonaga message na wanafunzi wote maiyũrĩte haha. Rĩu ta aya megũthiĩ na kuaya aya hao walikuwa wamefika Naivasha. Wiki ĩmwe yaheanwo ningĩ ũgĩre mwana ũcio ningĩ ũcoke ningĩ ũkio mũharĩrie ningĩ wiki ĩngĩ ũmũcokie cukuru. Tũgwetereire twendie mabuku mũno ũmũthĩ tondũ mũthĩ kuma back to school. O rĩo mũkĩũĩ a Kenya mateng'era ndagĩka ya mũico nĩguo mateng'era kũgũra indo.
riu mune na kuhariria gwitu nitagwa bure tondu gutire mundu muroka kugura ibuku. Haria me ruhonge-ini rwa ukui maugite wira wao ucenjetie na gutuika wa kuririkania arutwo na aciari thukuru itirahingurwo tariki 29 wena mbere ya matumite thabari ya guthii kuria thukuru ikoragwo guku angi magicokera njira na tukagia kumera tukamera riu muthi mekumenyagira uhoro cio mekumenyagira uhoro cio wa stage na koguo tugerie kumera na magicoka magicoka na mucio taya mundu ndio kuria kumite kundu kunene muno ndimurire shukuru next week au gabu nipeleke stage ya kwenda kama hapana mzee stage saa hii shule zinafunguliwa next week muno taru ungitara andu arothe mararihitwo booking kana ngari irarihitwo booking cia guthie na nja na booking iyo nona umuthi ukubangite ngari iri guthie na nja riu ngari cio ikoro itigukua already ni uthukirie ngari cio ni thukirie kimuhu kana ni thukirie biashara ya muthenya wa umuthi. Kaunti ya Kiambu nakuo gicigo kia ubunge kia Limuru riko ria Kamandora riria rirugagira arutwo makiria ma 10,000 riheanite irio ici kuri aikari itura riri thutha wa thirikari kuga arutwo matikaroke. Lakini upande wa chakula tumefurahia sababu watoto wengi hata wako home na mapato yetu yako chini. Sasa tumefurahia sababu leo wamepata chakula za mchana. Na waikari a Kirinyaga ni mokereire itua riu ria thirikari makiuga ni undu tungitia ciari hathara ihinda-ini riri iritu. Oguri no macokire uria uma na tigiti ga kuthi kutherie etererete akamutumira gatigiti kana muciari gagugacoka cukuru riu niko eko kwambiria kuria atiri ekuruta ko gagucoka tau twarora Nairobi ni turona ati Sakanja ni ciana imwe aracokeria fare which is not fair ni tondu twari twagire guko tubariritwe tondu mwana ona ba transport ya kumucokia umani ati kwina mbeca cia buthika extra ati itebota gukicoka mubukoni wa muciari kinya rega matacukitie tondu mai ni maingi ihinda riri na ni urakora he ngari ona ngikona arutwo ne thie kihorere handu na tuke ngari one yahora bina andu mangi mateithiriria kugucia arutwo acio ni megucererwo gukinya cukuru na ningi ona no kumira maundu mangi matagirire. Mwaria wa thirikari Isaac Mwaura oritie arutani anene kuma mathukuru maria arutwo marikitie gukinya matikamacokithie mucio tuko mareke mabe mefange uria megucoka. Because we are trying to minimize this movement. As you can see, the number of fatalities has increased as a result of people on transit. Mare thafarine ya gucokia ciana mucie riu aciari moritie thirikari riria itua tariri rigakorwo rigituo ringi makamenyithio mbere niguo makorwo mebangite makiria kimuhuko kugiririria hathara teria matungitio. Ngiribotera Inoro TV kuma OTC mucie munene wa Nairobi itagwo Jenga wa Waboi. Na nĩ wega mũno Jenga nĩ ũndũ wa riboti ĩyo. Nĩngwenda twambe twĩkire tũgĩcokeria nĩguo kũmenyithia ũrĩa nayo thirikari irathi kwĩra na Akenya mehuge gũtonya mĩtino-inĩ ĩrĩa yumanĩte na mũiyũro. Icio tũkũmenyithia nĩ Macewadia wa Mũrĩithi. Twacokereria reke twambe twĩkĩrie. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. For thine is the kingdom, the power, and the glory, forever and ever. Amen. Dial *811*495# to get Our Father. Aiko heno ndumwega wanekeka thini wa githomo ni kure CBC gutiagite otomagesha iria mutongwetaga ni teething problems 21st century kuna skills mwana afate ukoro are up to speed na the rest of the world na CBC ne ugete leaving no learner behind ginya ciana iria cikoragwo cina special needs. Ocean View Ridge wake muciĩ waku na Optiven igaguthondekera andu hega ha gutubira kuria tumai-ini twikira rugiri hura namba ino 0790 300 300. Optiven. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na thirikari nĩ yũrĩtie mũingĩ ũthiĩ na mbere na kwĩhũga gũtonya mĩtino-inĩ ĩrĩa yumanaga na mũiyũro. Mwaria wa thirikari Isaac Mwaura augĩte atĩ ona mũingĩ ũkĩhũthagĩra njĩra cia ũgendi ta tũtarũ nĩ wega gũtua matua makinyanĩru matangĩkũiga ũgwati-inĩ. Nake minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kithure Kindiki akauga atĩ thirikari nĩ yarire mĩtaratara ya kũhonokia Akenya. Macewadia wa Mũrĩithi ũrĩ na ũhoro ũcio makĩria.
Mbura ya muiyuro ithiete na mbere kura na gucungiriria ikuo cia andu matanyibeire 100. Mwari wa thirikari Isaac Mwaura orite muingi kwibuga na kuri aria marabuthira njira cia ugendi ta tutaru gutua matua makinyaniru matangi maiga ugwatini. If we now have to speak about these floods, we have to include people who are using boats, like the case in Tana River. So really, let us use discretion, let us use good judgment, but also not taking risks just because we can make decisions. Let's make responsible decisions going forward. Ibinda-ini o riu ministry ya ugitiri wa thiini kugerera minister Kithure Kindiki ni irekereirie ndumiriri ikiuga ni marĩire mitaratara ya kubonokia aria magumeirwo ni mbura ya muiyuro na mogwati mangi bururi-ini. Bamwe na uguo muingi ni uritio kwithema kugera mai-ini amu matiuio uritu wamo ni amu kuri angi matereire mioyo ya ukuo. Maya mokete riri mbura ya muiyuro ithiete na mbere kura ugucungiriria ikuo na angi makithi na mbere kwetha endwa ao. Ngiribotera Inoro TV, njitago Masi Wadia wa Muriithi. Nega muno Masi Wadia wa Muriithi ni undu wa riboti iyo yaku, na riboti yaku ni yatutirira mohoro maitu na njira nguhima ithaa riri iria thinashara mohoro mangi kumamukira na cihanda thaa ithano hindi ya tabarira njeru ya uge waku. Mundu gwitwo Kimari waka maugeithika muno kana Gratom geithika muno na ugeithirie Samuel Jago Digro na kiageithirie andu a Sidu Mathenge wa Kafiriwe Solaidia gikuona nayo wajira mitambo-ini undu mwe na Njoka wa Githunguri Dairies na Mashawa Amazing Haria Gikomba onawe geithikira oro hau. Mundu gwitwo Martin Karugo waka gwathi no urajira ati geithirie bari ya Mara othe mekurita okagwathi na kukagwathi gwira gotana kinya hau kagwathi hanyu gacoka thutha hanini ukagethira muthuri murata kwa muno witagwo Charles wa Sabasaba na ke Charles wa Sabasaba jeshi yothe ya nduthi na andu aria marutaga wira kumuno cio wa Sabasaba salimia wote sana mwa ni mashabiki sugu a timu ino ya Inoro rushine. Mundu gwitwo Moses mwalimu Moses geithika uraiga good morning undu mwana mwalimu gwitwo Jagon ona geithika muno uraiga Ngai atuiguire tha na athie na mbere na gutuhe thayo. Robert Njuguna kana Salgo geithika ugeithirie Charles Wangodu ekuria Atlanta na ugeithirie Daniel Bage na wanyonero na Tupac Amaru your brother dukimugeithie muno na Munesh na mamu anyu waithira ari haria Gemwa. Mundu urajira haha rekethi haria YouTube nyoneka niguo na andu eri atatu nigetha no maigue matamburitwo na gutambura andu othe aria mari hau na njira ya mwanya inyu mukoragwo mugiturira haria kugerera YouTube na ngwambiriria nira ndona ya mbere ya Robert Kamoni Mwangi uraiga ndamugeithia muno kama na Njoroge ndiramurira ndi kundu gwitagwo JKA mundu ogwitwo Daniel Ndungu wa Nema Hotel Hamza Makadara ona eno ajira ngugeithie mundu Wilson Kahutho arajira kundu gwitagwo Narumoro kwa J site. Raiga morning Njoroge Kamau be blessed. Joseph Kariuki Saudi Arabia geithika muno ni ndakuona na murito Philip kama warajira boda cia Zima Man One can stage well represented. Samuel Guro geithika muno serikali wasaidia watu lakini wasitake advantage ya kukula pesa. Mudogo to Daniel Ndungu ni ndakuona na kikiwapu odoma na mudogo to Wajiko Esther good morning na niwega muno cionera maraturira kugerera YouTube channel haria twi live ya Inoro TV. Kama ndenda gukweka nyaga kanabe uhutia andu maigana ona nira choke tugithie gatheti-ini na gukihutia aria guku kawaru tondu ria ngeno ira charge na Daniel Kimeli wa Daniel Kegoshi wa Waimeri geithika rucini ni aradirikania ati Mai Mahiu ekuria Naivasha mwena wa county ya Naikuru titoria gugite mwena wa Kiambu na thengio ni kununga muinjiristi original wa Thufukia arauga turi hamwe muno mitambo-ini na kwenda arahurirwo ngujiri wa Generation Furniture Mart kuria Nyeri haria handu hetagwo Scooter ni handu ndanona riria nguthie Nyeri ageithike na atindie wega ucio ngujiri wa Generation ndamuona ageithike. Mwangi wa Githĩnji arugetereire magatheti na agikorwo hari kundu kumukanagia ni kwa Inoro amutwaragia ndeto ria ciri hatari kuhithirira kana guthaithirira. Ndirerwa ati ona kuria kundu gwitoka Mwangi ni kurari na mutino wa barabara hindi ria ngari ya Range Rover na ngari igere cia matatu iraguthanire na andu ana maratutiga pole sana gwe family icio na wacio maratutigire mahuruke thayo. Uyu ni Keva akoragwo kuria gugwitoka Mwangi na ndero ni barabara ya riri ya gatagati ka Igegania na ka Mwangi koguo maratangikirwo ni thibitari wa Igegania. Mwangi wa Ndonga ndari na uru arajira ari okuria Mombasa mena thayo na mundu ucio ungi ni Chef Sam Gigs ari kuria United Kingdom arauga ageithirio Mama Esther
haria Kasarani Isipe agithirio sister yake Esther na shosho wao Muranga etagwo Esther Nyabura wa Kianga. Haya othe mareto Esther. Mama Esther ukiwa Kasarani Isipe, sister Esther na shosho Esther Nyabura Kihanga, ugeithike muno he Muranga. Inyothe mureto Esther mwageithio ni Chef Sam Gigs akoragwo mwiki agithie kuria United Kingdom. Gwecia ni gucikinyia hau nigetha tuge na ihinda ria kumuramura ngatheti thutha ucio tukorwo na mweshimiwa James Mwangi wa Gakuya mubunge wa Embakasi North twarie cia Nairobi. Heja bete rogira muno ye USA itagwo Daniel Ibage. Daniel Ibage ko ni kundu gitagwo Kenyona. Kenyona no wakuona? Ndona Kenyona kuria ka gutagwo Kigumo. Kigumo. Kenyona. Kenyona. Kenyana tiko kwa Liz Muthoni wa Bogwa MCA na noko kwa mheshimiwa Sabina Kenyona. Very good. Adwa Kenyona, good morning. Riu ne twaigua horo wa Kenyona. Kenyona reke tucokere na ngatheti ire ratwira muthenya wa ira irari Monday Jirochi Black Monday. Yes, muthenya wa kieha twacokereria na ngatheti. Discover the beauty of Amboseli at All-to-Kai Lodge with 30% discounts from View Travel. Enjoy a 3-day safari from 25,000 Kenya shillings inclusive of transport. Wake up to stunning views of Mount Kilimanjaro. Have breakfast in the bush with sunrise as your backdrop. Enjoy guided nature walks in the park, go bird watching and experience wildlife through game drives at Amboseli National Park. Immerse yourself in the Maasai way of life by experiencing the culture, food, dance and heritage. Ready to relax in the wild? Let View Travel guide you. Visit viewtravel.com and book now. View Travel. Dream, explore, discover. Ne waigua ngeithi icio cia karucine ruru kuma kuri Freshia wa Boy. Eni Freshia ugeithia ciari yaku haria mari. Magaitheke muno wa Boy wa protocol. Ana machogololi. Na machogololi. Aya na kama ndari kana hoina niwe. Ne ndari ni muno. Ngorago na kiria. Umuthi tha imwe yo tuko. Na tha ithatu. Niwe oraruria ni umuthe cihetu tikionana nake bypass muthe ne ndigukongeruria no muthe ni wagwira tondu rucio ri rucio ona kwi holiday kai toro ni wandamenyerire gukira okenda by the way kenda ndiko toro ni muthenya ngoragwo na hinya gukira kana kuigua thina gukira ni mande thikũ ici ciothe hakiri cikorwo ciamenyera no mande ona ungikoma thaa cigana Sunday no iguaga mande kala mtaga guthini ni ona Sunday ona Saturday kenda cio tuko ngoragwo ni na ni mathaa mega muno ma kuhoya mahoya maria hoyaga thaa icio ni njokagirio niguo almost immediately riu nyumuka kunogia ngaithi na acharari anyway riu turero kegindo gitagwo nature's fury. Nature ni maria maturigiceirie. Nature ni kindu tutari na control yakio. Nature ni kiundu kia Ngai agiko dinahitia niguo nature ni ngatheti riku ino nation ndona harikito nature's fury ni marakara maundu maria maturigiceirie maundu tutari na control yamo. Yes, maundu ma Ngai ni no njugire uguo mane maundu ma Ngai mahatire ndungika ona uti ndunginya ona wangika no he kaundu tungirekete wa githiji o kanini tu. That one I agree. Riri kwerwo ni inoro ati haria Mai Mahiu heka muhunguru karogania mai ekarima karagia mai na anigiga wanyamu agithio hau na tukiona irima rirongania mai ni kungania kana kuga no uria mariuka mai macokanirira hau riu hindi no ndeto yarehwo guku ni hangiathire andu mathece mai maikuruke kahora. Correct. Ya ndora makiri na ugi ucio no ru twerorera nduramu ikiiyura ya iyura yagwa na yacoka ya makia tondu yeterera riria andu mathie toro matinda kanitha muthenya wega mundu akiananaga na andu ao no utuko ucio matiramenyaga niki gikumakora nikio twiragwa nga utuko ni uri maguru
turaria niguo kwiragwo turaria horo wa matura kana gicagi kigwetwo Jerusalemu na kingi kikiretwo Kamuciri mari kuria Mai Mahiu ni Naivasha county ya Naikuru. Andu metoro marakorereirwo metoro ni muyuro tondu mai maria ni gutuika maratwikire maratharia nginya hau muhunguru ucio rwakite na maraikurukagia mahiga manene muno kama nona kwa ripukari damu ya tuari ndende hatirakirirwo rerie gyakwo ni hekiritwo mahiga maria manene ni tondu muthungu aikera mahiga maria manene rimo nimo marambire guikurukio maroka mathondekete njira marokire mamunyite miti mahatite micio ya andu tuthie page 2 one bicha icio rerie irambera munyora ikio kando indo cia andu irahatwo njoroge iraharurukaga na thibidi itari yoneka muico gugiuka kuhorera andu aitu makiria ma 46 matirari muhuro wa riua. Ngatheti ino nirageria gututariria atiriri kama uhoro wa damu gutuika kana mai meyugite handu gutuika ri togo ku Kenya kwa natuika wa mbere mwaka wa 2018 kwari damu ya Resolai Solai aturageire andu 48 haya ino nakuo kundu gugwitwo Libya nona bururi wa Libya kwi damu yetagwo Dana Dams ya damu igirige collapse kana ndio wa storm yetagwo Daniel September 2020 and last year gwakuria ndo ngirinya bururi wa Libya na andu ange 10,000 matuikaine mathirako ni mahatirwo ni kiguo makiurira kuria kundu gwitwo South Africa na kwene kwirika kugia na dem mututhuko wa dem 2022 na mundu mwage kwena forte makigurara bururi wa Nigeria dem wetagwo Gosau ni ahurire kwi mweri wa kenda mwaka wa 2006 nundu wa mbura nene ugikua andu forte na makiri ma andu magithamio kundu gwitwo South Africa ona kuno kugite damu ingi ya momoka 1994 na andu 17 magikwa kwa mitino ya demu ni oneka ya kundu kugitogo Kenya thutha wa demu ino kuhura kana gatemu gaka karahurire Deputy President Rigathi wa Gachagua ni arathirio kwa muthenya wa ira na wa mbere arakiuga andu aria marahutirio ni mutino uyu nyumba cio iratharirio ni mekuheo wikaro cukuru wi hau hakuhe uretwo Ngea Primary School wi haria Mai Mahiu town na thirikari nene kwetukira President Deputy President na mawaziri mao othe ni mekuona uria megwika guteithiriria andu aya marahutirio ni demu muthenya wa ira tondu indo cio ciothe ni irakuirwo uguo andu ni marabatara uteithio munene muno matire na irio matire na nguo matire na ninako reke mundu aratigirwo guo ni ndure wa makiano na bica ya drone iratuni uria nyumba ici irahatirwo ciothe tigo ino ihiga rone tigitwo haga kona-ini no ina rugiri rwa ihiga no ucio no uratigirwo hau kunge guothe kurokire kuhatitwo na tihoro wa gukenerera no ni turakirwo haha atiriri let us heed to warnings uria twerwo reke twike twakanio reke tuigue mundu ndurakanio ni mundu ena uru nawe aragukania gikwendera wega na no gucokera hanjugi atiriri kama hinde ya kinguki kana hinde yo gwatire indo itikoragwo na bata acha kiria kiamba gukorwo gikia mbere na mundu agire kwamba kurora ni ugima waku wa mwiri taru kiria kiroragira andu ingi haha ari ni ndoro nona gitiri kirokire no mia gitiri kirokire kiramahingiriria ru ndungihihia na ndungeta kuma haya tungithie page 5 nikio Minister Mashogu arauga kiria kiratumire auga cukuru ti kuhingurwo niki tone aratindikitwo muno ni andu marari na marakara makimuria waziri niki gatuma wanirire thaa 7 cio tuko ate cukuru ti kuroka kuhingurwo wa mbere arauga atiriri uria kurenekire Saturday na Sunday niko kuratumire atwitua riu nona maundu maria mekika ti uria merekite na kumbere thikũ na kumbere no uria gwekikire Saturday na Sunday niko gwatumire atwitua ria keria mbere undu cio tondu niki muoyo ni wa bata muoyo waku njoroge ni wa bata gukira kindu kingi o giothe githini wa thino koguo gutiri angeretikirire muiyuro uyu wikuo ukuwe ciana ya cukuru hingurwo ciana igena mutino tondu nowe tugucokerera ndego raiga if schools open in the current situation and something terrible happens they will again blame Mashogu. I choose to save lives. Yes na ni mararora undu uyu uri urathie na mbere nigetha ni ariuga ni cukuru ikuhingurwo ona kwahorera tondu ciana cingithie thukuru njoroge wa githinji ikorwo ni kiundu ta giki mukuga ni Mashogu koguo kabaru mugwe ni arahe muhitiirie no mwina ciana cianyu mucie imuoyo kabamuge tariu ugithie page 4 kuna aciari maranegena he muciari uroiga ati nie ndiroimite Mombasa gatora mwana Kilifi ungi akauga nie
ndiroimite na kuria Nyahururu gatwara mwana ungi akauga ni ndatwarite mwana Samburu ungi akauga ni ona ngukirite tene ndirari cukuru we warubaga witagwo DB ungi akauga ndiratwarite ciana Ndaragwa cukuru retwo Umoja Buyu andu amatatu no makauga ati maronete kao ni keru ni karagithatire riu maranegena makahura waziri ati ni arahitirie naki araiga atiriri we nie da choose go save lives kana korora mioyo ya ciana cito kana aruto itume thukuru enda bata nginya ukira mbeca kana inconvenience ni irorire muthenya wa yes hatharire turonire Mai Mahiu ya andu 46 gukua ni nene muno gwe bururi na ko mutire mwamenya mumenye ati muoyo wa mundu mwe ni wa bata muno ona muceri uratwara mwana kuhana oguo ri itho nake ndagire kwamba kwiyuria ciria reke twambe tweterere bureno iriria gacenia ri kana gacenia 2030 ona ngiura nginya December twana hende ya covid twikarire mwaka mugima ciana ite guthie thukuru gutire macindano twina mo mako higura cukuru iretwo nature's fury ni marakara mamaria maturigice ni page 6 wone nginya kwanja ruturukana na gutiuraga riria ringi eke tuone bishano ya para iturukana na kama unie ka farfareno na nokuria ri kakire karurimi ino ne karurimi gwiciria tareketoba tuonia bisha ya rami ino haye twikeire haretwo Kitale Kapenguria one ne karami ga komingerio highway imagine ati na ni highway ino haretwo Kitale Kapenguria Lodwa Juba highway riu ino ndagirwo ko yagitwo highway Dona ka thickness karamio ona go bisha no yage gutuhe the actual thickness ire kagutari nginya mahiga rami ino njoroge no ngimirora oguo ri itakeyurite karungo gakiara tiki karungo gakiara ni karami ga kuminjerio negetwo highway ko ino ni bara ya gutonya itura ri ni njega aya irokire nona iraregirwo maita meri riu turukana ni ndinania na guku kungi riu ndungithie turukana tondu no njirere ongegera riu ndungiuma Gitari uthi Kapenguria uthie Rondwa uthie Juba haya bica ngi yanjikira kiha kingi muno ni kuria kundu kuretwo Kibebe giki ni kioro gia cukuru wa Kibebe kiragwire Kibebe gicigo kiriko kia Obunga ni Mwea county ya Kirinyaga kioro kugwa ta imagine kingiragwire mundu ethiini Kibebe ni moharurukana cioro ta ici ni ituire cia marima ya ndamini atiri cia thukuru no thukuru ni kwarehirwo mbeca cia NCDF na makenjia gwa kacioro cia kiriu ni itoire nje wa githinji iri okuo tarwa kioro giki kia bado akiri ugwati ni ugwati munene muno no anga kwanyu githunguri ndui kwanyu mwetu beca ni njake wegega gukiro niguo ngwenda kuga ni rota ikinona ni kia bao na nona nginya haria gitwikeire gikio na gutaurite ri akiri gwati gwiciana in fact he kaundu ndeciria no githi kioro kia irima ona kio imenyerere muno ukamba ukarora surrounding kana ni drone le ndirakwira ndiriga atiriri ona mwana gutaurite ri kioro ikiro na kihana ni akuharuruka ukarora no githi kioro kia irima ure hahana hau ndugatonya kuo popoke kuo Toru giki ni kioro ko korari ciana geia wakwa. Tari ta imagine ko ciana irari kuira. Wona waziri ni kiora ugire muti guthi cukuru. Ucoke wona mundu akinegena. Woigua ciana haya nitutikuruke harekeda tuone kundu witagwo kiriri bica harekeda fie tuone kundu witagwo kiganjo guku ni gituge guku ni mathio ya county ni ya Muranga. Ni gwetha muheshimu wa mugo. Oke tucire o kaundu kaitura riri riake. Guku nakuo tiri rumire rugongo. Uratuika. Njoroge. Urokire nyumba ngima mwitoro kai andu metoro gitiri gigwo nuna wigwa icenge tinjaga kuona ini nake na guoyo cio na gugituro makaga ini imagine we nyumba gitiri kwigwa bubu ona haya igwe ari urume haha ne igwe nige Kamau in Kirinyaga one person drowned while he was crossing the flooded river na ni arerwo ndutige gukira ni njui mai ni njui haria tukira ndutige araima kundu itago gakungu kuma grupani na ni wa miaka 27 etagwo John Warui ona ndugi ndacoka kuririkana ri na ndona ngociria haha munene ne onete haraihu ri ta imagine korona iria turanyuaga gukuria tukwenda na bureno tungihati andu igana gukua mitaro-ini ni ndu wa mai nijua mundu akomaga mai magoka maingirite kanua ta imagine korona iria njohi turanyuaga gukuria tukwenda tungihati atia mirevi wa munyota akiinuka haya ndero kuria kundu gwitagwo Nyeri ri handu aria makoragwo ruini rwa Ngura ri maratara hathara
thutha wa ndaraca marageragira gutuika ndingegereka tondu barabara yo inyithanagia Tetu na Mukurwe-ini constituencies ati hau ndukagerie gukirira hau ni ugwati Tetu na Mukurwe-ini. Tetu ni kwao. Tetu ni kwa mheshimiwa Kagucia. Kagucia ni wa Mukurwe-ini. Tetu ni kwa wa Ndeto. Mukurwe-ini ni kwa Kagucia, sorry. No we mundu wa kawaida wa Tetu. Utigana na heshima. Mukurwe-ini ni David mundu wa kawaida, mambo ti mundu wa kawaida. Mundu wa kawaida wa Tetu ule wa Tetu niguo njui andu aingi manene ni wa kawaida tu yani. Mundu wa kawaida tigana na mambo ni muini. Mwananchi wa kawaida. Ndoi mundu wa Tetu wa kawaida uwe. Ni ndimo ni maritwa matiakiura na ni ndirageri kama hetaniria na Wairimu. Wairimu wa kuria kwa wata Muthwa-ini iku ni Tetu. Haya na mundu uyu wa Mukurwe-ini. Gwitwa riri. Ndio ukauga mheshimiwa. Mundu wa kawaida. Mukurwe-ini no njugire riri. Mundu gwitwa Rita Maina kwa ni haria to Mihuti. Riu Mihuti ni Mukurwe-ini. Gwithie kwa Keru. Riu Wairimu ndagicerera Rita. Wairimu by the way. Na Rita ndagicerera Wairimu. Rita Maina ndagicerera Wairimu wa Waititu. Na ni arata by the way. Matingiceranira. No ndo wa ruirwa gura ni ruiyoru muno. Na weru ndukaringe tiga kung'eng'ana ati ni ukuringa te wi jamba. Maundu maya matire na jamba. Acha. Mai Mahiu urito waku. Yes. Na gaka tikahinda gako blame na Kamau. Gaka tikahinda gaku gate no ngirekire na utaneka. Riri ni hinda ri ithuothe ukorwo twi kindu kimwe. Naici ni twambe twigitire na twambe turore mwena witu. Riu ona ti hindi ya kwaria cia Azimio kana Kenya Kwanza. Riu ona ti hindi ya kuga no twaugite ni kurekekire ni hindi ya andu gukorwo me mwena umwe me kindu kimwe tutongoretio ni atongoria aitu tuone uria tungigitira mathina maya matukorete. Turugame page 12. Page 12 ni ho ngurugama na watho waku Njoroge. Hati na thina kuratika atire ira kurana kigomano kinene muno kia mabũrũri ma Africa kigi uhoro wa kindu gitagwo International Development Association kiria gikoragwo gigia kwariria maundu megi uhoro wa kigina na uhoro wa utonga na mbeca na president wa bũrũri wa Kenya ti okire host etagwo William Ruto ni aretikirire kurumirira mitaratara ya World Bank na IMF nigetha aheo maroni ma raithi tondu haria turakinyite turari na mathire maingi o ati ni turagaga ni tuheirwo commercial loans na commercial loans kama ucie goro no rikira kimakagia ri ni twagire gwiciria twita thirikari kana twita bũrũri wa Kenya tondu thiu twina utonga mwingi muno twagiye gucaria mbeca citu internet tuthie guthia kwara ruhi tondu taru kiroro ria araigire ri ati nona araigire atiriri significant capital injection into the international and maheo mbeca kuma kwi World Bank tugutura ri nginya ri Kamau tuthia kwara ruhi hindi ria tukagia kindu president araugire physical discipline toigo ndo tukatigira ntwa uhingia yes na toiga ni mbeca irethwo mbeca igatiga gwethagirwo andu amwe aici ngwiraga bururi uyu mathina maguo ni meri kuringana na nie ungumania ni muingi muno na guoya kwaga kwira andu aya ma tugoka tukakupopania uguo president arauga indo iria tunacio cingĩhũthĩrwo wega tungiongerera ungania wa igoti na njira friendly tukorwo na friendly policies no tukorwo na mbeca wa githĩnji na tungĩikara within our means no muno ni mbeca itige kũiywo na kuhũthĩrwo na witangi wa mbeca ũthire tabe utige undu wa makia tuigĩtwo kĩrathi kĩmwe na bũrũri wetagwo Bangladesh a very poor nation Bangladesh andu aria maikaraga below poverty line ni aingi muno na ukira aria me bũrũri wa Kenya wothe na tugacoka tukaumwo thutha ni Pakistan na Tanzania na igora turerwo we have ascended to become the fourth largest borrower to the page 26 turi akombi muno ona ndamaka nginya Tanzania ni ngombi gutukira na ndiroi tuna bainya thini wathi na bemo ni Bangladesh na baigire ni Pakistan na baida tu ni Tanzania ithu tuna bainya andu aria akombi muno thini wathi aria matarekaga yani nona kama ati wariho mushara agakwira atiriri jikia kanyamu nona mundu uri okombaga kioski-ini muno ngombera mutu ngombera macani ngombera gacukari kuria matura-ini riu Kenya hana uguo ona ndironi iria tukiurio katwa twikire freezer Kenya freezer mode
page 26 data mwiroreri kuratuika rekejere ndirikanie mwiroreri hwanyite wega kuratuika Kenya ni yabatirite ngathi igatuika umwe wa mabũrũri mana maria makombi thiini wa thi na bũrũri wa mbere uria mukombi piu ni Bangladesh na baigire ni Pakistan na baithatu ni Tanzania na ithuĩ twĩ na bainya hagukomba Kenya ya ngai hau hetũkĩtwo ni Bangladesh tu ukomba page 26 ni data cia account ya Murang'a ndike gwathie Murang'a kwina haro ya MCA yes na Njoroge reke tu mahende totoria ngathĩti ciandĩkĩte tondu hena MCAs area Murang'a mathitĩte MCA wenzao MCA uretwo Simon wa Mwea unu wa haria riri nona haria hande etagwo ndirarikana wa dio etagwo no nĩ area ya riri ugithi nginya Kamũrũgũ area yo na MCA wetagwo Elizabeth Wambui marenda arunao 10 mahuro fine ya omundu ciringi milioni 20 Njoroge MCA milioni 20 kana moho meri 6 tondu ni manyararite igoti kwe watho wa igoti wagiritie andu a kamiti igiri matikabe kweherio narikana andu me kamiti na andu acio watho no igwa igite makiguo no magithi na mbere na kuga ni marenda kweheria andu acio ni andu mabati gukorwo mari thini wa County Assembly Service Board MCA by the way riu aya maraguthuka kwi jaji Cecilia Githua jaji Githua roiga atiriri kwa best status quo ya beri main status quo ni kuga atia kwa bego ikari uguo kuri ugigwa status quo ni kuga atiriri gutikabe gucenjia nginya igoti ritwe itua koguo andu acio ri matikabe kurutwo board mabe maikare o board ine yo we ni wiriga kuona bara irari Murang'a MCA magithuka ngindo cia muingi na marionaga cira kaindo ga guthuka ngindo cia muingi mekuohwo mekurutunga ya riu MCA ya 10 ri ni mathitangitwo igoti-ine nigetha o mundu arihio milioni 20 cia mbeca cia Kenya tha icio ngetio milioni 20 umenye 20 million tugathaka ona tungigitara mushara wa MCA utaregetwo kaingi basic utatarite cia kirari ona uhe magana meri ndo allowances ri ni ngiri magana maya meri ale gocioke 160 160 ri na no menya maregago cia iria mahetwo cia ka grant na ki kugwa rituge na tumuhe net ya ngiri 90 riu aga icio ri ohwo naite ugigakinya milioni 1 ri ni uguikara andu ani mekuohwo njera na ni waya aria mathitangitwo riu ni MCA magathitanga MCA aria mareto the 10 errant andu aya ni ehia riu by the way ritwa riega andu aya nio Jane Mukami ucio ni MCA tutirero ni wako Caroline Wairimu uyu akondira hitia Karo ni wa Kigumo uyu Karo Kigumo haya Kenneth Kamau Peter Jogona Labani Jaraba Samson Ngige Moses Maina John Mwangi Thomas Mwaura na John Munyua inyue muri andu 10 murehe o mundu ciringi milioni 20 kana muikio kamite mieri 6 kana cieri wohore fine na wohwo na aria marenda mwiko uguo ni MCA ogwitwo Simon wa Mwea na Elizabeth Wambui na matitigitheirio tondu speaker wa Murang'a etagwo atia speaker wa Murang'a etagwo Johnson Mukuha arauga ati the 10 MCAs have vowed to disobey igua they have vowed ni mehitite to disobey kuregana na watho wa igoti kana kwaga kurumirira watho wa igoti haya taru mathiete no menya matiendaga mundu aingire kuu mathiete ko barricade ni gwikate Kamau gwikira kuhingiriria ihingo cia gwikara ihingo-ini ona gwikira ruthingo kugiria gutikaingirwo ni waigua Njoroge wa Githĩnji mathukangirie debate ire ku Murang'a mkwaragiriria uhoro wa emergency interventions tauno tuona andu marahatirwo kuria mathioya ndeto icio nicio ciaragio cia kana ciari ciario turebanga atia uhoro wigie king'uki gioka nona mararia maundu mabata thini wa na kamera aria inigetha menye mbeca iria nguheana ndengerai mbeca iria tugutwarira andu mahutio ni emergency no mundu ngiri mundu ungi akona ndereti iyo tio ifati ukorwe kiario ire na eho ni akweheria MCA eri kuma etawo board service board makaharagania miario ya aragio ya guteithia andu a Murang'a tari uguo kwina thina uyu wekuo makona icio ti ndeto cia kwario cio andu marahatwo ni mbura Murang'a icio ti ndeto ina kuria ire ndeto iria ina batari ni cia a board
magithukangia wabici ya muingi makihurunja indo kou ya wakwa indo cia mamilioni ma mbeca iguritwo ni andu a Murang'a tondu bunge ni kwamba ku break kuma April 30 nginya June na marahingire muthenya wa ira ni umuthi muthenya mweri 30 itiguo marahinga kuma umuthi nginya June 4 the operations of the county government including development and current expenditures are also at risk of being jeopardized by the disruption. Ona hasira ya mkizi, furaha ya kunguru. Kwa hivyo hawa ni kunguru. Marada wekuru. Kamenya inyo ne mukuwa na uru MC ya Murang'a. Haya tuthie page ya mwisho turikie na. Mwagiririe ndeto ciario cia guteithia muingi. Wena thina. Kamau tenering mundu yake ifandi especially kuri andu andurire imwe ri ni marekagwo uthuthuria govetwo korio wewe una we wao na umete ku na soso wanyu no guka wanyu ario waciaritwo no waciaritwo mathaa mariko ungemenya atia riu ri mundu ria thirikari ni reheririe kamiti ira irathondeketwo ati ya kuveti andu uguo ire roragia ciuria cia muthemba ucio ciuria nyingi na muno wi agikorwo ni muhaka-ini haria county-ini nona tariu Somalia ni kumaga andu kia Somalia no ganda kuri andu maingiraga na Sudan na Ethiopia na Tanzania ona border counties county hare hakaine na ere yenge taru nona hare tuhakaine na Kiambu Nyandarua hakinari ciuria ikoro handu hu ne nyingi muno soko mjinga ndio gwetiro soko mjinga ni tondu wa riri no rigwa ni marenda kumicenjia maite soko mpya ati andu akanju moka mundu rerendia mwena uyu ri ona ni Kiambu moka ri akaruga baraka igani wa Nyandarua ona Nyandarua moka gwetia igoti kuri andu aria marendia hau agacoka mwena wa Kiambu nginya ruwa nene ya Kiambu matumwo maigaga atiriri sasa unanituma ile soko mjinga sababu ukienda pale ukiitisha kodi ni mimi ya Nyandarua ukiitisha pande mimi ya Kiambu rugetuika ni andu hatari tari no man's land anyway rugo tina kamitio ni gutunywa wira ucio ukoragwo wa mashifo na assistant chiefs registration officer na kere akarutithania wira na andu acio makoya list ya andu aria marenda ifandi list yo ikarehwo Kiambu haha Kiambu road kwa DCI na kwa intelligence makero mundu ucio ni mwega na waheo kibandi na hau kado page yo ri KQ kana Kenya Airways ni abite kurugamia ndege cia guthie bururi-ini wa Kinshasa kuria mwena wa Kinshasa kuria Congo DRC tondu riri kwina andu aitu ari manyitetwo manyitirwo ke manyitirwo ati ni tondu wa murigo mari naguo na ndwari wao mafitha iria nikimekaga na murigo wene ndini mugikorwo ni metagwo riri metagwo itagotia tondu kira maraiga ri it is kira reketobe ndabe jire mwirore niki kirathi na mbere the continued detention of our employees kuna ndweri a Kenya manyitetwo niki tondu kuratuika atiriri ne ndo wa mundu utakoretwo akirumira rugano ruru andu aya ri manyitirwo na makinyitwo ni maafitha a biraro a bururi wa DRC uri okoragwo kwamba kunyitwo mundu kunyitwo ni maafitha ma biraro ukoragwo ari mugaru na international laws wagirire unyitwo jete ningi wa bururi wa ungino une watho wagirire wanyitwo utwaro igoti-ini ria ku aiko ni hitia winario wanyita no kunyitwo ukaditeinwo ni maafitha a biraro in whichever country ni kuna watho wa kimabũrũri riu ithuĩ ni twita Kenya Airways ni tunogete tondu tugeretie gucaria njira cia kunina ngahiheo ri tutigutwara ndege citu kuu ndona ngatheti kenjera andu acio ri mari na kamurigo ka $8 milioni 8 mari na kamurigo kenda gwikirwo ndege ya Kenya Airways oke Kenya kamurigo ka $, to ya $1 ikiriu $1 tugetha ate kindu tahura na kiria milioni 8 tuona kamurigo kau ka kabia cia Kamau Ole $8 million times nituge wa tuthake na 135 na god sure exact tuona kamurigo kau gokaga 8 million na gambia cigana karoka 1 billion na ongerere milioni ingi 8 niko kenda agekirwo Kenya Airways kareho uciaga kioneka no tunete tableto ikatia no icio ne gwecia bururi na bururi no marie ni mageretie kwaraniria no kuratika manyititwo ni biraro yaku makahingirwo hau
na todo president wa Kongo etagwo Tshisekedi etiguo ona rari ni arari gukuya matirokite ngucio ya guku ni mekwaria Tshisekedi ni murata witu tutiri utho na bururi ucio watoto wa Kongo no macira kamurigo ka kineke karari kine kao nigetha andu acio a Kenya yao makirekio otherwise reke tuikirie twacokereria tuguke ngathiti ya The Standard ina gucokera uhoro ucio wa Muiyuro no hena ndeto ingi cia mwanya muno ngwenda twarie ndeto cia riri wa githinji murimi wa nguku America ri America America irenda guita nguku cio guku America niki ni ngukwira na wona mwetikiria nguku ici cia America guku muguthie hathara inyore mia nguku o mwaka ya shilingi bilioni 172 America irenda irehe finished product ya nguku poultry tondu kwa nguku ni nyingi muno ira hurahuria kou riu marenda cia kuhuria ni iria cia guthecwo kiria riu kwina nguku nyingi muno irehwo Kenya ujire ithuire atuguku 10 tuguku 2030 ri tugutwara nguku cituku na njoroge wa githinji he undu nyonete mutitetagira arimi nguku inyue andu aya ni mwariganirwo ni mundu wa nguku na ni mundu contributaga muno hari economy ya yes uririkane nguku nigetha etuike nguku ni riaga na iriaga irio tuguraga duka-ini duka ni mundu igete ka factory gake tarahuka atuthondekagira irio cia nguku ni andikite andu hau aria mekaga ati irio icio ri utuma mundu wa nduthia kurehere kana pick up etiguo koguo nona hena andu ingi mariagira nguku ino riu mwetikira nguku ici cia America rauga guita nguku guku no protectaga mu Kenya na thirikari yake thirikari ni yaritie hau no tukumura no tukurora president aragithie US mweri uyu mweri uyu wetano uyu turajia rucio president ndugetikire kuhatiriria ona ni murimi wa nguku nake etiguo ni riu neto atanathi America to ni arathie mweri wetano arimi nguku mwambe mumire ona inyue muheane petition yes tondu aikoro ona president ni murimi wa nguku amenye ati urimi wa nguku ni urimi na ni wira wandikite a Kenya ingi muno na ndarika na mundu wiho wa kuria Kiambu murimi wa nguku chairman wa Kiambu Poultry atagwo atia akoro thika Zakari somebody Zakari Munyamu no rugamirire andu a nguku arimi a nguku Kiambu ne ngumwetha na mundu mwe no amuri anjaririe Zakari Munyambu wa nguku Kiambu kana thika ni kindi ariganiro no etagwo Zakari ritwa rimwe ne njuya mwiroreri ni egwa ne kunjathera Zakari okay nigetha president agithie US mukuru mumunege nei mukiati mutigakire nguku ici cioka njoroge nguku ciume America how imagine nguku ndigakorwo ni iratuma ndigakorwo ndu cio nguku niguo ratuma president athie US nguku to na maundu maingi athie state visit not chicken visit Aya twirera ine Njoroge tucokire niki atina thina no kwira rimwe nikira gokerorera riri gukira kunge makia mu acha gutira muthia kira gokerorera riri uri andu marakiuga na no wega na taruwe mundu anjira atiriri ni kuru na ni wega andu maiguanire tha riti hinda ria riri ria no wagirire gwika ona no tagirire gwika ri ni hinda ria weke uri ungihota guteithia ucio wina kaundu hiri ya covid ithuothe twanyitanire twita bururi gutekwirwo ni thirikari yao kana ni thirikari yao gutire mundu wa blamire thirikari ona rita riri no guo kuhana na ni tukwenda tuhego updates toria tuhego updates hindi ya covid twikara tukiragwo no kono thutha mathaa meri matatu bururi wikaire atia ni tukwenda updates Njoroge official updates tisia social media kuma gwe thirikari o mathaa mathira mana tugetwara tweta gwendea covid tukerwo bururi wikaire yo
na ti update popular andu mendaga undu uria ugufit narrative yao ni kindu gigwitwo accurate information. Yes, uria kuri thaa ici mbura iraura kuna yurete mbura iganona barabarangania ni atuika darasha uguo updates ciama ti cia social media. Social media ti thirikari itu, thirikari gacoke tu tuhe updates icoke twire turekona. Yes, you see there is a difference between to Nwe wa update wole taru ngerwa parapara uthi Mombasa ne yatuika hari ndu wamenya ucarie alternative routes one aya na no mugerere parafurani kuna kuhanona tutige ku update social media tutia vote social media. Social media is not our government. Na die na uru nayo tondiko thini wayo no social media tio thirikari ya Kenya update age muingi kuri andu okay social media kuri andu na magitua nio moyo gukira ari angi no ona ni kumarora no ngenda kumamenya ri marore no ria maugaga na turaiga atiriri social media yagiria gututeithia kana guteithiriria mainstream media no turuta nayo ku compliment no tigucindana. Njoroge wa Githinji social media ireretie andu aingi otomeirwo bica taici ukona mama kuria ni gwa soso witu na ne kwa hatwo ne kiria ukirete rucini no nire mwana wa ngoro uri ugire ni ndanyitire ndeto cio na no ninde mwana ucio ni kwimiriria kuna muno akiaria uria oigire uhoro wa andu aya amehemehe na kwendu ginya manyagagia mbica cia andu tacio taru andu maragitumanira propaganda na maheni maingi muno kuma social media ona tigo gutondu kwina party ingi cia thi ciena muyuro ri mundu na mbica iyo yetwo kundu kungi bururi ungi agoka kameikia social media na ni undu ucio kuma riu ni ndikuotaga uria ndathomithirio mundu wina authority social media hari ni ndiri na authority nigatha ndemikuote hekire gitumaga tuthie thukuru guthomera wira wa umemerekia tondu ithu tiaragia uhoro wa mehemehe Tamenya nitaru tungite twarie mehemehe haha ni ithu tungigirwo tukugirwo na tuhingirwo ni tuli license itagwo ya media council na license ya media council koragwo gwitikiritie guthi kuoya mohoro tondu ni uramenya mohoro maria mo social media hatire handu yakagirwo koguo reke tukuotage authority ketuone mbica cia thirikari iroiga atia kana andu aria metikiritio kwariria muingi maroiga atia. Haya riu ri kama uri muda kahure thimu ate heka bica ndagutumira na tare ndoi kuria kaimite na ngene kama Fulani na uko Zimbabwe kana Malawi hena kaike no reke uhoro ume gwe thirikari page 2 page 2 ri ni bica cia uria kundu kuhana Kamau no koru kundu ku Mai Mahiu ndo Mai Mahiu poleni sana tondu ngena bica ni ukumenya devastation ire yari kuo kiguo kiu kiramunyire mite ndona mite igwete kiratindika ginya bathi haha nire kwino ni kambuni ire ni ya easy coach umenye gari yari farafaraini ya Mai Mahiu ri Mai Mahiu kairokire nacio itwaritwo ni Mai Mahiu umenye bathi ino ira yuire andu gutiramenyeka kuria mari Deputy President Rigathi wa Gachagua ni woyo akiassess akiona uria kwana nigetha uteithio utwarwo Mai Mahiu Mai Mahiu ni meguteithio muno no ndu cio mu maketie ni ndona bica ona ni ironania ni mundu mumaku ni ru arauna maundu maya iguru aramona wega no ni akumateithia ni guteithio muno aya ri tita ya matiganagirio raginya iratu guku no ginya guitiriro indo na ginya iratu kuria kireragereire na neratuire ginya ihingo cia nyumba ngai mai ni ugwati Kamau mai na mwaki ni indo mundu agirire gukorwo kimaka muno na ni turerwo twakanio tukaigua werwo ehera hau werwo tiga igua turerwo na kaundu kangi allocation ya migunda thirikari kiheana migunda tondu ri green card ire original ni wiginya kuria gukoragwo kwi waterways water towers na kuria kuothe kwi riparian ni yoi tiga ikuheana marua ma mundu gwaka kou tondu ndagikiheo approval tari na title deed tiguo wewe title deed niguo acoka kuheo approval nona ruka magwa kana kukia ndari thirikari ya kunare makuhenerie mukio ya mugunda tari wanyu no mugacafa tuthi page 4 wa Githinji nguhutirie ndari cia uria guikaire bururi-ini gukinyiria riu makiria ma andu 70 ni mahatitwo ni mbura ado 60 kana cia tindeto cia ni baira iyo andu 17 matiramenyeka kuria mari county ciothe cito 47 county iria ciina thina ni county 33
andå arä a mahutĩtio nĩ mũiyũro mĩciĩ nĩ mĩciĩ 25,000 mĩciĩ ti andũ mũciĩ ũmwe mĩciĩ 25 rĩu nĩ itũra inene mũno. Haya nĩ gũthondeketwo kũndũ gwa gũteithĩrĩria andũ 11 haya kwĩna thibitarĩ kenda cihũrĩte maĩ thibitarĩ health facilities kwĩna thukuru 35 Kamau destroyed thukuru 35 destroyed icio nĩ thũkangie biũ mabiacara kana biacara cia andũ kĩũmbe 481 onacio nĩ thũka nĩ nina nĩ Breno ũndũ ũcio ũngĩ nĩ tũtete mahiũ either nĩ ng'ombe kana mbũri kana ngũkũ kana kĩ makĩria ma 5,700 hathara nene. Haya eka iria cia mĩgũnda ithũkangĩtio nĩ mũiyũro eka cia mĩgũnda kũndũ kũrĩa kũhandĩtwo irio cia kũrĩa eka 26 nĩ thũkangie ciĩna irio na andũ arĩa maikaraga icagi-inĩ arĩa marutũrũrĩtwo nĩ mũiyũro ũyũ gĩcagi ta Kware Kĩbĩra Viwandani Mũkuru kwa Njenga Kayore na Mũkuru kwa Rubeni nĩ andũ igana wa Gĩthĩnji nĩ andũ makĩria ma 31,000 Ũhoro ũyũ tũraheo nĩ Kenya Red Cross na maratwĩra heka kũndũ kũkĩrĩ na kambĩ itiganĩte kũrĩa andũ mangĩũrĩra kana kũrĩa andũ mararorwo kũrĩa mangĩtharĩra wethara handũ ngĩtharwo na nĩkuo ta kũrĩa Busia rĩ kwĩna kambĩ icio 10 Gĩthumo kwĩna kambĩ icio 9 Homa Bay kwĩna kambĩ 3 Migori kwĩna 2 na Kirinyaga kwĩna 2 tareke ngũtware Murang'a tondũ MCA wa Gĩtugĩ nĩ aranegena ndamuona Wairagũ Gĩtugĩ MCA Edwin Wairagũ said the community is frustrated. Taura ate MCA wa kũndũ gwĩtagwo Gĩtugĩ gwĩtwo Edwin Wairagũ nĩ araiga aikari a mwena wake nĩ marakarĩte mũno kana nĩ maraigua mateanĩirio kana mena kĩgirĩko they are frustrated. Yes, the county government of Murang'a failed to mobilize other movers to assist in the rescue mission. No arikana hĩndĩ tuona kuniko kũrĩa na ituĩka rĩa ndoro hĩndĩ ĩyo ndoro ĩrokire irakomera nyũmba cia andũ kumwe nocio ya Gĩtugĩ na andũ Gĩtugĩ maraiga thirikari nĩ ya Murang'a nĩ ĩragondereire gũtũma matinga marĩa mangĩhota gũteithĩrĩria kũhonokia mĩoyo ya andũ. MCA Wairagũ wa Gĩtugĩ athi na mbere na kuga the leadership in Murang'a has failed the locals by not offering equipment to accomplish this mission. Araiga atĩ ũtongoria wa thirikari ya kaunti ya Murang'a nĩ ũremetwo nĩ gũteithĩrĩria andũ a Murang'a kana Gĩtugĩ hĩndĩ ya maramabatara. Wairagũ pleaded with the residents at Kĩganjo village to relocate to safer grounds. Andũ acio maikara kuma nocio ya Kĩganjo nĩ mũrorio nĩ MCA wanyu muthie kũndũ kwegega muthame kũu kwĩna mutino kwĩna mutino kana kũngĩoneka mutino muthie kũndũ kwegega. Oi he mũndũ ndaiguĩra thoretwo Moses yarekire atĩa ng'ombe ciake 6 irahatirwo atigirwo atarĩ andũ ta nĩ mekwenda makompensate Kamau ihenya mũno mĩtũkĩ andũ ta thirikari ĩgĩbanga mbeca cia emergency rĩ andũ amatete indo ciao nacio mahutio rutiga makwirwo nginya tondu acio nĩ makagire kũndũgamĩrĩrwo nao mũno ona mate indo ciao nĩ ũndũ wa mũiyũro rĩ to ti mahĩtia mao ingĩgwa thirikari ya rũma kanyamũ yamba ya he andũ ya kĩndũ ũndũ ũcio no ũkorwo mũndũ no aigue at least ona thirikari ĩmũrorete Wagacague hau rĩ nĩ megũteithĩka tũthi page 14 ndeto cia kĩguũ nĩ twarĩ ona tũngĩahutia hanini page 6 tuonganĩrĩre nĩcio cia deputy president wa njĩra page 6 hau kona-inĩ kwa Mucue araiga atiriri deputy president haria kona-inĩ araiga atiriri no ahona flood victims in schools will be relocated. Andũ arĩa me kũndũ kũrĩa kwĩna kĩrĩa nĩ megũthamio arĩa marathiĩte thukuru na ciana iria ciĩ thukuru kũndũ kwĩna mũiyũro rĩ nĩ igũthamio. For those in school will be asking them in respect and help them to relocate to other places for schools to be open. No me kũrĩa andũ marekĩte atĩrĩ Kamau kwagĩa mũiyũro rĩ maroreire thukuru rĩu thirikari nĩ ĩkũmeheria nĩgetha ĩharĩrĩrie ciana igĩoka igakora thukuru kwao gwĩ sawa. Wagacague hau wĩra nĩ ũkũrutwo cio wĩra ũkũrutwo wega mũno ngwenda tũthi page 14 nĩgetha tũrĩkĩrĩrie na ndeto ingĩ nĩgetha mũcimu akona ihinda rĩu cia mũiyũro nĩ twarĩkia wa Gĩthĩnji Ngai ahe hinya arĩa mahutĩtio nĩ mũiyũro ũyũ. Page 14 nĩ kũreragwo ũhoro wa kwandĩkwo wĩra kwarutia wĩra na contract andũ a thirikari mandĩkwo na contract kana ndũiguĩte ũguo? Nĩ njiguĩte na nĩ minister wa ũruti wĩra wa mũingĩ gwĩtwo Moses Kuria wĩrĩga kwanĩrĩra ũguo kũratuĩka gwekwo ũguo rĩ wa mbere ungumania ũkũingĩha mũno woici no tunyani no hahami na ungumania ĩgũkorwo ĩyo the order of the day kũrĩa thirikari-inĩ tondũ nĩ kĩnjoroge ingĩmenyaga contract gakwa gathira next month ndagatikwerũhio na nĩ niĩ ndũgamĩrĩire kana nĩ niĩ njingoragwo ndĩ abithaa wa revenue county ya Ngogoyo
atene ni njoyaga biashara parking county ya Gogoyo na ga contract gako gagathira Monday tutheditwo muthe no wone wici uri ogukorwo kuo na corruption na andu kuhakana meruhirio contract ugukorwo wa iguru muno mundu wa mushara wa kuma 30 nginya ciringi 200 ucio ndagekirwo contract niguo ataramu maroiga mundu heagwo 30 nginya 200 ucio ndukamwikire contract no wamuraga no wamunina ndukumutua muthini makiria one ni ekwaga kiria kiu aji ya kuruta wira eruteire ewe tareketora ni ciuria igiri kanjira ukigwa muthigari andikitwo na kibarua muthigari taru uthie police station ukore muthigari wandikitwo na kibarua kana muthigari wa traffic we barabarai na ni wa contract na yamenya contract yake ni guthire rathira etigetie mweri umwe thire haya koguo mwalimu kodo na mawira mamwe matangiotekeka no contract ri no na andu amishara minene andu aria maheo mbeca nyingi maria garaji ya ngirigire muthenya na itithiraga riu acio no maheo contract no andu aya mbeca nini tigai kumahugia tigai kwagagia andu aya nini amishara minini sio wa kundu gwitagwo tisa araiga atiriri kama priority yagirie kuheo thirikari ikinina ikienda kunyihanyihia witawatia murigo wa kuriha mishara ri yabe nine ghost workers thirikari ikinina ghost workers ri mage mothe nekwirehe yes to the Financial Standard page 29 okay kana gatagati ka gatheti getha ici tocaria ndeka ithano turikie okay page 29 America good morning America niguo bururi uria we hinya muingi muno thiini wa thi na ni andu atongu muno Njoroge wa Githĩnji America ni matongete muno mebia gutire thina muingi ta guku turi ona ndire ndaigwa mahukitio ni maundu mamwe maratuhutia no mu America ni ekwenda atuhe gitio ahe Africa gitio na ahe bururi witu gitio tondu Ngai uro muhete indo no onake ugatuhe indo America erenda atiriri Njoroge wa Githĩnji tondu mena ngũkũ bilioni 9 ngũkũ cia ngũkũ America owe hugura no ngũkũ wonaga kwina ngũkũ bilioni 9 ateithio ne turasturago na ngũkũ riu ngũkũ ciriumaga America ipaketwo ikarehwo gũkũ tareke tuhe andu context ya story no raiga atiriri Kamau bururi wa Kenya na America ri ni turi mitaratara ya uruti wa wira kana na turutanagia biashara wa mbere tukorwo kindu gitagwo unfavorable balance of trade nikuga nituguraga America indo nyingi ukiria o maguraga guku gwitu riu president ni arathie kigomano kia kumaki miaka 60 ya Kenya na US relationship tamwe ginya hau America erende heo kindu kireto unrestricted undu itekugirio kuingiragia nguku ciayo guku bururi-ini wa Kenya na matiramirehe muoyo iroka irekerio wira wothe atiwe no guthie kumiruga watara guku Kenya kwina kindu gitagwo riri value chain yo kugwetete ya irio cia ngukuri yani uhoro wa urimi wa ngukuri twambiririe nginya haria hambere handu hetagwo feed supplier andu aria mathondeka kwi andu metukanagiria irio cia nguku na kwi andu mathondekaga irio cia nguku na kwi masistockaga maka distribute murato wakwa arahuke hau kwi mundu wina hatchery ni andu aria makoragwo na machine cia guturikithia tucui kwina processor ni andu aria mathinjaga nguku twina transporter aria mastwaraga twina veterinary kama uwala net akiri veterinary riu ri andu acio othe wa Githĩnji tufute nigetha mu America ingirie nguku haya riu andu angi mekweherio haha ri ni andu angi tutekuonete cereal growers aria makuragia indo iria ihuthikaga guthondeka irio cia nguku feed millers andu aria mathiaga mbembe icio kana irio icio irathondekerwo nguku breeder no aria maciarithanagia masui ni masui wakagira murimi wa nguku we mwenyewe no riu he riu breeder aniaga murimi etiguo farmers distributors suppliers you know experts andu acio othe tufute ini tondu twarehe nguku ri ndi heure ithondekete no kuruga andu angi makuragia mathondekaga mbembe na makuragia na magiraga nginya soya na makagira indo na omena na tunyamu tungideragwo ndiri kana mundu ucio njira tuhe tuthamaki tuhe titatu mena tugiragwo na guko iria iniri Njoroge turari uhoro wa nduriri 1.5 million individuals aria mari thini wa poultry industry ni aria twitaga small and medium sized farmers
na arĩa maikaraga kũrĩa icagi-inĩ kana rural areas twina mĩciĩ 400,000 Kenya ĩrĩa ĩkoragwo yetereire kagũkũ karekia itumbĩ na nona andũ acio marĩithagĩria ngũkũ icagi-inĩ makauntaga 70% ya matumbĩ marĩa mothe mendagio gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya na ngũkũ cia broiler gĩcunjĩ kĩa 66 harĩ 100 rĩu nĩ twera mu America rehe ngũkũ ciaku Kenya tondũ nĩ tweremetwo kana rĩu mu America rehe ngũkũ icio cietĩkĩrio agĩthĩnji tũgũthiĩ hathara ya 172 billion Kenya shillings. Rĩu president witũ nĩ arathiĩ kũrĩa kĩgomano-inĩ kĩu kĩa mweri 23 mũthamaki gĩa kũmark 6 US Kenya diplomatic relations. Ugo ne state visit matirathi mema president maingĩ arathiĩ we state visit maikare thĩ na president Joe Biden nĩ mekwarĩria maũndũ megiĩ ũhoro wa biacara no president haha kwĩrwo atĩ tũreherwo ngũkũ gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya nĩ watũmwo nĩ Kenya mandĩkĩte ngathĩti-inĩ ĩno atĩ ũndũ ũcio nĩ ũkũhat economy ya Kenya ũndũ tũgũte 172 billion. Ndũgetĩkĩre mũthamaki mũgĩcaina agreement ndĩgakorwo na finished poultry and poultry products icio cieherio ngũkũ ĩno yauma America finished product taru he handu ndona ya tohereria andu ayo twina gathina ngũkũ ya US igikinya gũkũ ikona raithi gũkĩra ĩrĩa tũrathondeka gũkũ nĩkĩ tondu mbembe ĩrĩa nĩ ingredient ĩrĩa nene ya gũthondeka irio cia ngũkũ rĩ mbeca cia Kenya na gũkũ Kenya rĩma ciringi 50 imagine double koguo nona koguo mo America ona kirehe ngũkũ yake ri gũkũ tukiendia ngũkũ ya broiler by the way ndona marendia broiler irakinya ki nitugiona kindu 400 kana 350 ngũkũ tuge ndio ndire sure igikinya ithondekeirwo iumite America ri iuka yume ciringi 200 we mu Kenya onogeria kureithia naki yaku ndingirithike takinyitie 300 kaundu kangi GMO kata ngũkũ ina ithagura igana gikombe giki na nĩ gĩthiboji nyama ndiatiri hadi kindu raigua ukiria ona ndikanirwo waria ngũkũ kũgũrũ kwayo kũigana gicoka ke kariburi rona ngũkũ itu ya gũkũ Africa ri na gũkũ Kenya ri ona ngĩria andũ arĩa mathiĩte rũraya ri kindu kĩa mbere mwendaga moka komba kũrĩa irio citũ tondũ irio citũ ciĩ cama irio cia kũrĩa itirĩ cama itirĩ camo nĩ ũrĩ wagira ngũkũ na gũkitui eni kana na gũkũ na roko na Laikipia na kũu na Gĩthii rĩu acio mũrenda meke atĩ arĩa mena ngũkũ na kũu koguo president nĩ watũmwo nĩ a Kenya arĩa nĩ arĩmi na mũndũ kũigua ũhoro ya mũkinyĩrie maiga president ndũgetĩkĩre hau America arenda kũingĩria ngũkũ ciake unrestricted ndagetĩkĩrio na nĩ tũgwethana na mũthuri ũgwĩtwo nĩ ndamuona Zakari Munyambu chairman wa nĩoĩ maũndũ maya ma ngũkũ munene atanathiĩ rĩ twambe tuhũrĩrĩrie ũhoro ũyũ tukunegena no tuhũrĩrĩrie cia avocado ona haha tuhũrĩrĩrie nigetha mũndũ ũyũ atige kũrĩa kwarehe ngũkũ cio ciake gũkũ tondũ arehe nĩ tũkũrĩa thĩna Mrs. Kariuki wa kũrekerera poni rĩ nĩ akoragwo ena interest ũhoro wa ngũkũ tondũ nĩ poultry farmer nĩ mũbangĩre oke uge araiga they have refused that poultry import deal na Mrs. Kariuki nĩ ngũgũcaria na arĩmi angĩ a ngũkũ mũke twarĩrĩrie ũhoro ũcio na twambe tũũmenye wega na tũrikĩre nĩgetha ona tũkĩaria from an expert point of view expert akĩrĩ waya megũka ithuĩ akĩrĩ ũciũria expert nĩ waya kĩmũrĩ expert ni waya uge waku expert ni waya kirĩrĩmbĩ expert ni waya ona utuko ngĩũka gũkũ niĩ nĩ ngũnegena nĩ ũhoro wa America nĩ matige gwĩtũ ona harĩ ona tũkwenda ambunge aitũ Mount Kenya meyũmbe ta ũrĩa marambire kũnegena ũhoro wa makorobia no rikana ũrĩa maranegenete ũhoro wa makorobia atĩ wauga ambunge meke atĩa maregane na watho ũcio watho ũgĩthondekagĩrwo mbunge ũrĩ wamona hamwe no riri watho kama uke watho no thũrĩkĩirwo mbunge no ũhoro wa kuga atĩ arĩmi a ngũkũ arĩmi 400,000 na arĩmi 1,500,000 gũkorwo nĩ mekweherio thĩinĩ wa biacara yao nĩ ũndũ wa ngirimiti then ĩyo no ĩkorwo unfair to mwananchi ni naya nĩguo matongire America nayo mutiuga kaunya kanini nĩ tarĩrĩ nĩ ta mũndũ wĩna ng'ombe ciria kamaga rori ng'ima no nĩ arakinyĩra mũndũ wĩna ni andeciria atiri kamau ni tukoretwo je go support industry citũ tarwo na makambuni manene mana kuunja ni motoina magiria muno tukithi kugura ngũkũ yao o rĩrĩa ũngĩthi ũgũre ngũkũ ya Mũkenya handũ na erugĩtwo na gĩkienyeji ino ni ndauga maũndũ maingĩ mauma Kenya ndacokire gũkora kumbe ni kugura tũgũraga indo
indo nyingi ni kurehe ni ndoga ndaona mundu ngona ucio smart ni kanyam kau ararutire Kenya mwena uriku kumbe ni kureho ka arehete kumaja ni mu America haha ika tutigire haha tu hatuguku Kamauda mukirute maundu mangi ndagitari Kamau ala neti arori atiriri ru America ningi ru manjigwo maundu macio nitsoke turore nako ni tariri nona mundu mutongu agikinyira tuge mundu tari na uhoti wa kimbeca wekorwo we mutongu no ni urenda kuhinyiriria mundu uyu tari kindu kamuhaka-ini gake nginya umutindika wena eka 5,000 no ni uratindika mundu wina gakuota kanyururua no ne umuhatekire no gwe ithano na igiriri ni gukorwo na mundu tagwa Wilson ri arutaga wira kuria kwa kambuni ya Direct Insurance Direct Line Insurance tuko tukithoma maundu maingi muno megie uhoro wa insurance na tucoke tuthomithie uhoro wa kwimenyerera na umenyereri barabara-ini good umuria kiuria ge gutumitwo haha kiuria gutuguritwo turia kia insurance ni Patrick Akirinyaga Kamau ambia Njoroge auliza kwa insurance kwa direct kwa nini aige magaga bima ya comprehensive kuri private personal vehicles gwakorwo riu company insurance ni irarega kuhe andu a private cars comprehensive kana ekerwaga na miaka gutikaga kingi metikagira gukinyia ngari yakiria miaka 15 ri kuma rire yathondekirwo riko na company nyingi ni irorira kuheana insurance ya comprehensive no tukuria uririkana kuria kiuria kiu giatumone Patrick Akirinyaga kigiego kuhe ngari private comprehensive insurance hau ha miaka 15 ri were ndiritu ahike na ni tuna mheshimiwa Mwangi gakuya mubunge Bakasi. Asante sana kama good morning. Gari ya 15 ndego thie Kenya. Sawa. Ni gari ya 15 ya mwaka uliko. Gari ya 15